Na ingi anyu ni manjui. Ni njitagwo Lazarus wa video. Na niĩ njugaga atĩ nĩ njũĩ maũndũ maingĩ to video njũĩ kuoya. Na rĩu mũngĩrora muone kuma hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ ũyũ wa kĩng'ũki gĩkĩ gĩokire bũrũri ũyũ witũ, rĩu mweri nĩ ũrathiĩ gũthira, tũterĩga gũthiĩ handũ kuoya video hiki-inĩ tondũ andũ matiragĩka mohiki, gũtirĩ occasion cirathiĩ na mbere. Rĩu rĩrĩ ta ihinda rĩrĩa rĩeragwo rĩa wĩhũge. Rĩu niĩ ndĩ haha kitchen, ũmũthĩ njerire mũtumia nĩ niĩ ngũruga breakfast, na breakfast ĩno tũtirakĩruga indo nyingĩ, kamũgate kamwe kamwe tu twenyũrane tondũ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa wĩhũge. Tũcoke agĩkinya ranji narĩo turuge akinya ranji nayo turuge ngwacĩ haha, nĩwona ici tutherũkie ngwacĩ ici, nĩ tondũ nĩ mũthuri ndĩ ĩno nene, mũtumia arĩa gaka. Rĩu tũcoke rĩu tũrĩkie gũkĩrĩa breakfast nĩgetha ũhoro ũcio tũkĩone nĩ ũgĩũka wega biũ, tondũ rĩu ti kwega, nĩ ihinda rĩa wĩhũge. Nĩ karĩa kanini wona ũkageria gwĩka atĩa, gũgathaĩrĩra tondũ rũciũ nĩ rwa nyene. No ithuĩ twĩna mwĩhoko. Pastor witũ aratũhunjĩirie arauga atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ ona ũmwe witũ ũtegũkorwo arĩ ho ũhoro wacoka na thutha, kĩng'ũki gĩacoka na thutha, gũtirĩ ona ũmwe witũ ũtegũkorwo arĩ ho. Rĩu niĩ ndĩkĩrĩ na mwĩhoko kĩng'ũki gĩacoka na thutha, niĩ na mũtumia wakwa nĩtũgũkorwo tũrĩ oho, Ngai atũmenyereire atũgitĩire, tondũ rĩu ti kwega. No wega mũgĩe na mwĩhoko. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda kũmuongerera andũ arĩa mwĩtĩkĩtie Ngai, tondũ ira nĩ twarĩ na senior pastor witũ, Pastor Jeff na Macharia, aranjĩrire andũ a Ngai matimakaga nĩ gĩkuũ. Andũ a Ngai mamakaga nĩ mwaki na mehia. Rĩu nĩ wega tũtige kũmaka, gũtirĩ ona ũmwe witũ ũgũkua. Ona arĩa manyitĩtwo nĩ mũrimũ ũcio matigũkua. Ezedong'o aina rwĩmbo akiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtigũkua, nĩtũgũtũra muoyo twĩonagĩre mawĩko ma baba. Rĩu kamũkoro gaka guo mũragĩkaruga njaramba mwĩna boro na mũthee kĩmiri wa makara, mũtigacere ihinda rĩrĩ, nĩ ihinda rĩa wĩhũge. Rĩu gaka nĩ kamwe tũkũrĩa, tũkũgayana na mũtumia gaka rĩ, tũgĩtũrana ũguo na mũtumia, mũndũ aringa gĩkombe kĩmwe kĩa ndubia rĩ, na gaka rĩ korwo we chonjo. Koguo menye ihinda rĩrĩ ti rĩa ageni, ihinda rĩrĩ ti rĩa gũcererwo, hapana. Nĩ ihinda rĩa twĩtheme mũrimũ ũyũ na tũkĩhoyaga Ngai. Rwĩmbo nĩ augĩte atĩrĩrĩ, rwĩmbo nĩ augĩte akauga atĩrĩrĩ, ndikwenda gũthiĩ mbere ya Jehova ta ndĩ mũtongoirie, ini kwenda gũikara nĩ thutha wake nĩgetha ndongoragie, metereri Jehova ndaconorithagio, tereri Jehova conorithagio, o ta ũrĩa Jehova atuĩte naguo kũrĩtuĩka, ingĩoro ũrĩa Jehova igĩte guo kũrĩhinga,
igukiona bata agwitangikira ega no kuhoya na Ngai atuite gutwike uguo Paulo Marika Fininde erirwo ni Ngai andu aya atigothira no Marika Funikora Ugo magitangika erathinikaga nemenyete meguthio toria Ngai aigite menyete meguthio toria Ngai aigite uria Jehova aigite niguo kurituika nigioro uria Jehova aigite niguo kurihinga nicio nwaneneha muno karangwa muraya kamaindire ifiu mwina Apostle Job naona Janet na hau ri mugeithie muthuri murata wakwa muno muthuri ungi witagwo wa Kenya oria hothe angikorwo ari muthuri wa gitio muno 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 mukoro ke akue kuhia gaka turaruga na mutumia maitama mundu kienyu getha at least kamutu gaka ari kanine mweri to tutiui no Ngai ri hamwe na ithui nikuona ndaruga kamwe tu bakuri ni anthira getha hau hangi tukumenya na nyenya mwaki tondu ndona to gucura na ndingikienda ogicure riu ndingienda ogicure riu ayayaya ndirahe hena giciko ikiri ni uguo bas kau niko tukurera mutumia tukome hihi ti tukome tutinde ucoke riu ndigigire tumae haha twa kahwa riu atiri undu ungi tumae twa kahwa haha tumae twa kahwa haha tutu tukuigana mundu gakombe kamwe tutu tukuigana riu mundu mahana ati mundu mahana uguo kanya mukaria kanini wona mukaria mugathendurwo hanini na akoro wina kaingi ugairire matari ni ihinda ria wihuge ihinda ria wihuge ratiri undu ungi sami wagicenga wina ikuru ngithirie ndaina muno andu othe ana ikuru no mere ihinda ria wihuge na mukahuranira thimu andu bakanitha kaigwa he mundu ko hihe mundu tare kanya mwagiria kana angenyua kamenya uria kumuteithia tukagayana karia kanini twinako tondu riu ri Ngai witu no munene ndamumenye ati thino tukumeikara nginya tumeiganie iroto nacio na citu ikinyanire tondu Ngai witu no aria me muoyo ne munene ne mutugi Ngai to kuhoya thank you muno akariu mai ma to me akui gutheruka riu batigia ruo gwikira kahwa tu gwikira mae acoka riu tunywe kahwa tunyuna ne mukorogo atiri undu ungi thank you rathimo yu mugie na ihinda riega muikare micii nginya tweterere muthuri mu ucoke na thutha na maundu mothe ni megucoka otakiambiriria na Ngai witu ni egututeithia thank you muno kwa mwe amurathime muno na mwende muno na muturirie wendo-ini wake. Thank you very much.